Nĩ mĩhang'o ya kũrugũria waki wa nyũmba 500 mũgũnda-inĩ wa thirikari taũni-inĩ ya Gatũndũ, waki ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũmĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.3 na gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩnyihĩire mwaka ũmwe. Kũratuĩka ũnyihu wa nyũmba gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka kumana na waki wa mathukuru ta University ya Mama Ngina, thukuru wa gũthomithania ũrigiti wa KMTC, gwakwo kwa iganda hamwe na biacara ingĩ. Kũringana na mũmbunge wa gũkũ Gabriel Kagombe, waki wa nyũmba ici nĩ kũnyihia thĩna ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ na gĩkĩro kĩnene, akiugaga tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũciĩ kũrĩ makĩria ma arutwo 5,000 arĩa no nginya metherwo gũikara hakuhĩ na kũrĩa mathomagĩra. Twenda gwaka nyũmba 500 haha tondu ungirora haha thutha twina KMTC ina ciana makiria ma 700, twina University ya Mama Ngina ihare iroretie ciana riu 500, twina TVET haha Kianda Githaruru ina ciana 600 ithiĩte kwambata ũguo. Wabici cia thirikari iria ngũrũ na iria itatũmĩkaga ciĩrĩkanĩte nĩ ikũmomorwo nĩguo gũthondeka mũgũnda wa kũigana gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, ĩndĩ nĩ megwakĩrwo hangĩ na kwambia kũruta wĩra rungu rwa nyũmba ĩmwe. Kwamba gwaka office block ĩrĩa ĩkũhota kũhouse andũ othe nĩgetha mũndũ wothe wa Gatũndũ abatara ũtungata wa thirikari tiga igoti rĩgũkorwo rĩ harĩa. Motungata maya mangĩ mothe marĩkorwo under one building, both county and national government offices. Maũndũ mothe nĩ ũgũthondeka mawĩra maingĩ mũno, kwĩ mbeũ njĩthĩ, kwĩ mbeũ cia gatagatĩ, o kila mũndũ, ona ithuĩ atumia tũrĩrehaga irio gũkũ tukamenderia tukamarugĩra, koguo na ithuĩ no tũrĩonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Traveling kuma haha kwambata gũthiĩ ward different cia Gatũndũ ta Ndarugu, Kĩganjo na Kĩamwangi nĩ koragwo nditũ mũno, no rĩu nyũmba cie gũkũ rĩ nĩ tũrĩkoragwo na transport ihũthũ. Nĩ kĩguni mwena ũyũ witũ wa gũkũ mũciĩ, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa gũkũ na nĩ kĩgunĩkĩire gũkũ wĩkĩwĩra, koguo kĩraigĩũria no mbeũ njĩthĩ yakĩona chances gũkũ ĩgĩtũme ĩrute wĩra na kĩo. Kuma taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.